Itua ria mucirithania Mugure Thandi kuma igoti-ini ria Malindi ritigite ya Kenya ingi magitubira ndia-ini ya Kiriga na bururi wothe ugitukanirwo na njira nene. Kuringana na itua riri, mucirithania Mugure Thandi augite githurano kinene gibatie gutabanio wa keri tariki 11 mweri wa kanana mwaka uyu turi, no ti mwaka twerekeire wa 2027 uria gubangitwo. Thandi arauga githurano kinene kia gutabanio kiumia twerekeire githurano kia mwaka wa 2027 gigakorwo kiagararite icibao itiganite cia gatiba na koguo gitigakorwo gikinyanĩire kiwatho. Iguru oguo Thandi arauga tariki ya IEBC irabanga gwatabania githurano mwaka twerekeire korwo kuri wa keri wa mweri wa kanana thutha wa miaka 5, no kuringana na gatiba githurano gibatie gutabanio mwaka-ini wa gatano no ti thutha wa miaka 5. Kwa muhiano, kuona bururi watabanirie githurano tariki 9 mweri wa kanana mwaka wa 2022 ithabu-ini ria Thandi mwaka wa gatano ni uyu turi wa 2026, na kuringana na gatiba ni rio githurano gibatie gutabanio no ti mwaka-ini wa 2027. Ndanatigira hau, oho itua riake no rihutitie ciuria cia kiwatho iria ithiururukirie itena ria president wigiti-ini. Kuringana na Thandi augite gatiba yugite tamu ya president to nginya ikorwo iri miaka 5, na gutiri ona ha gatiba-ini haugite tamu ya president ni miaka 5, kuona itena riake rianjagia anywa muma wa wabici rigathie nginyagia riria president ungi mweru agathurwo na ehitithio. Ona kuri oguo, mucirithania Thandi ni arugamitie itua riri kwa ihinda, akiuga rikaruta wira thutha wa githurano kia mwaka wa 2027 niguo kuhe kahinda IEBC guberegenya gatiba ringi. Itua riri ritukanitie bururi makiria ma uria urari, mawakiri, athuthuria mwathanire na Kenya, o mundu agitaura na njira yake kiumbe. Maya makihanika o riri bururi utigitie mwaka umwe igire githurano-ini kinene, refari ari IEBC atongoria magithima na icoka irebe-ini. Itua riri rigitumura ciuria nditu cia kiwatho hoka ni tariki cia githurano no raihu wa itena rimwe ria president. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njetago Gitonga wa Wambui.